Rwigie makaya ma andũ a matatu marakaya no ithuothe tukaigua tuiganĩire ati ni maracinirwo ngari. Uhoro ũcio ndaigua ta wĩna ruo tondu maracinirwo ngari, ndaigua ciataratarwo o taoni ũrĩa maracinirwo ngari ni andũ a boda boda. Na no tutige kumeta andũ a boda boda tondu mwĩkinaĩ ni mwĩkinaĩ, one mũrũ wa nyũkwa ni mwĩkinaĩ. Mũndũ ũyũ wa gũcina ngari agĩrĩirwo gũkorwo akinyũkĩirio watho, akoywo ni watho ũkamũtangĩkĩra ũtekũmũiguĩra tha. Ithenya-inĩ rĩa kuga rĩrĩa tũkuga ni andũ ana na tutirahota ku pinpoint no ri riu ũhoro ũcio tigagwo uri na thĩna ũcio. Andũ acio nĩ ndaigua ruo rũingĩ, ndaigua ti ũmũthĩ, tira na tiyo ni ũndũ ũtũrĩte ho, no nginyagia twarie ta bũrũri twĩrane atĩrĩrĩ no ũyũ ũtakinyũkagia watho. Ona reke njuge Benjamin nĩ weka wega tondu rĩrĩ andũ aya maratwĩra thĩna wĩho na thĩna wĩ muoyo. Na thirikari rĩ iratua in fact mũndũ angĩgĩkorwo thĩna wake nĩ arauga nĩ ũyũ rĩ, na we wĩ thirikari rĩ ndwambe ũmũtangĩkĩre. Na minister cio rĩ onake nĩ amakagia. Minister cio nĩ wa barabara. Niĩ ndimuonaga rĩrĩa hena tũbica mitandao-inĩ tondũ-inĩ twĩgiĩ barabara na gũkũ. Ona ndireciria ũcio nĩwe, I don't think ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũũrio kĩũria. No. Nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, Kipchumba Murkomen. Yes. Kipchumba Murkomen ũmũthĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo augĩte ndakwenda wĩra tondũ ndaraũhota. Ndakwĩra ũguo tondũ rĩrĩ Benjamin matatũ rĩ ina milioni nĩ tuge ici nene milioni 7.8 na tiemwe icinagĩrwo Thika Road na kũrĩa kũngĩ na nĩ biacara-inĩ na nĩ mũtino wahanĩka na gũtirĩ na ũira atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe weka mũtino kana nĩ ũyũ. Na rĩrĩa twĩtĩkĩririe andũ a boda boda acio atĩ manyigĩa na thĩna tondũ thĩna ũcio wambĩrĩirie gwĩthegea mũcwe. Yes. Na wethegeire na rĩrĩ mũndũ wa boda boda kuona tarairwo barabara. Yes. O tondu gikari ni kinene ri agithi kuhituka na kakene kanini ri akona ta mundu ucio eka maksudi amugiriria kuhituka akarakara. Riu arakara ri handu harumire watho tondu anga nao matithomithĩtie uhoro wa watho ri akona ngari ĩno na inyu ni ruo ruria ngumuiguithia ni rwa kumicina. No nginyagia twage kuregeria watho, tuoye ikinya rĩa watho rĩrĩa agĩrĩire. Ona rĩrĩa maragera wrong side andũ a boda boda nĩ twambĩrĩrie hau nĩgetha matige kuona atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũhũthũ gwĩka kwagarara watho. Mabroku o ta andũ arĩa angĩ road obstruction makinyũkĩrio ikinya. Mũndũ ũcio wagera ngero ĩno ya gũcina gũtongoria arĩa angĩ anyitwo ariwe tondu eho. Na thikũ ici nginya mũcwe tu video tuothe nĩ koragwo rĩ ũira wa gwĩtĩkĩrĩka igoti-inĩ na twĩna thimũ smartphone. Kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa muona ngari tondu mitino nĩ hanĩkaga na gũtirĩ mũndũ umaga gwake mũcwe ageke mũtino barabara. Mitino nĩ ihanĩkaga mũndũ aterĩgĩrĩire. Ũguo mũndũ ũyũ wa boda boda amenya atĩrĩ ti kũirwo arairwo nĩ mũtino wahanĩka na tondu ena insurance, tondu nĩ agĩrĩtwo agate insurance, amenyete insurance yake nĩyo agĩrĩirwo kũmũrũgamĩrĩra no ti gũcina ngari. Nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria Inooro Ceceni hakuhĩ nawe.